O ta tauni nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, tauni ya Thika nĩ kũmwe gwa kũrĩa namba ya airitu arĩa meyendagia kimwiri ĩkoretwo ĩkĩongerereka o mũthenya. Thũgũrĩ ĩno ona kũhanĩrwo ũguo rĩu ĩcũngĩrĩirie ndũgamano, ahũri biacara na ene nduka cia wonjoria tauni-inĩ ĩno makiuga airitu aya nimaramathukuria biacara ciao, kuona makoretwo makĩhanda mĩrango-inĩ ya matuka ona kũrĩ mũthenya barigici. Wambe menye matirĩ na customer akoragwo atĩ maigĩte handũ mokaga gũtega, magwĩtaga gũtega, oka akarũgama mbere ya nduka, ona mũndũrũme akĩhĩtũka akamwĩra kisi akamwĩra tũthiĩ ona, rĩu hihi hagĩũka mũbatari ũcio akiuga akoria nĩ cigana, magagĩkerũra, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na rĩu wĩra ũcio ũrarutĩrwo mbere ya nduka ya mũndũ kana wĩra wa biacara ya mũndũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri biacara tauni-inĩ ya Thika Alfred Wanyoike. Onjoria aya maugĩte matirĩ na wĩyathi wa kũhũra biacara ũrĩa kwagĩrĩire, mahinda kwa mahinda njokanĩrĩro ikĩyumĩria rĩrĩa maingatithia airitu aya kwehera mĩrango-inĩ ya nduka ciao. Kĩũria thirikari ĩkorwo ĩgetha kĩhonia kĩa andũ aya, makĩrorwo kana no makĩehere street-inĩ kana mbere ya matuka maitũ. Na twamoria moigaga atĩrĩrĩ, ona indo ciao marendia, twakĩmera atĩrĩrĩ ona makĩendagia indo ciao rĩ matige kwenderia mbere ya matuka. Ingĩũria thirikari tu na gĩtĩo ĩtweherere airitu aya gũkũ street-inĩ citũ, tondũ nĩ maratũthũkĩria nginya biacara citũ. Rĩu ta rĩrĩa ũgũkora ta rĩngĩ haha hena mũirĩtu ũmwe kana erĩ, ona kana moke ona gĩkundi ta atano rĩ, nĩ ũkuona mbica ĩyo ndĩrarehe mbica njega. Ruth Muthoni nĩ mwendia wa nguo tauni-inĩ ĩno agĩtarĩria gĩconoko kĩrĩa akoretwo akĩgerera, andũ makĩmũkuruhania na thũgũrĩ ĩno ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Tondũ nĩwona ta rĩngĩ customer egũka, we oka kũgũra kĩndũ haha thĩinĩ, nĩ mũrakĩona nĩ nyendagia nginya tũmĩbuto tũjaketi, ta rĩngĩ customer ekwendaga kũgũra ta jaketi, rĩu ndaramenya mũgũri ũrĩa ũrendia no ndaramenya kana ona niĩ ndĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ wakĩona ndĩ wa gĩthomo, rĩu akĩona hau ona ithuĩ twĩ wa gĩthomo ĩyo ti mbica njega, tondũ ona ta rĩngĩ mũndũ nĩ egũkũ-mistake akauga nawe ũkĩrĩ wa mwena ũyũ. Onjoria aya rĩu marenda thirikari kũgitĩra biacara ciao, kuona nĩ makoretwo makĩrĩha magoti kũrĩ thirikari ya kaunti, ĩndĩ amwe ao rĩu merekeire kũhinga biacara ici. Biacara nĩ thiru, ũngĩthiĩ rĩu no one nduka hinge, nduka cigana ona hau hinge nĩ ũndũ wa andũ acio. Andũ mũndũ ũcio akona ndangĩhota kũruta wĩra tondũ customer itiroka na irarega gũka nĩkĩ, nĩ ũndũ wa andũ aya. Nĩ tũroria thirikari andũ nĩ mokĩrĩrwo ikinya, wĩra ũyũ wao ti mwĩtĩkĩrie kĩwatho. Oho makĩenda rũhonge rwa magoti gũthugunda mawatho marũrũ ma kũramata thũgũrĩ ĩno ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.